Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Keziah wa Kariuki nĩ akorwo akĩaria na thauti nene ndeto ciĩgiĩ ũhiki wake wa mweri ũyũ wa June mwaka o ũyũ, na akorwo anĩrĩire thutha wa ndeto icio gũkorwo igĩgĩtheremio gũkũ nenda cia ũkinyanĩria. Na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ndeto icio, no before tũingĩrĩte hau, Keziah anakorwo kĩhiko-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Muthee Kiengei kana Pastor Ben, na thutha mũtheri magĩũka gũtigana na akĩingĩra kĩhiko kĩngĩ through ũhiki warĩ mũgemu wa kanitha, no kwĩrĩkanaga kĩhiko kĩu ihinda rĩrĩ gĩtikĩrĩ ho. Rĩu fan ũmwe nĩ auma in a conversation ta ũrĩa ũkuona haha, makiuga atĩ ũrĩa mũgĩciragia Keziah wa Kariuki nĩ superwoman na atĩ nĩ aragĩfund lifestyle yake na nĩ arahota kũiga nginya macaruni manene, ũguo tiguo mũtũrĩre wake ũkĩhana. Makiuga atĩ kũrĩ na mũthuri handũ ũrĩa nĩ mũthũngũ ũragĩ facilitate lifestyle ĩno yake, na in that conversation magĩkorwo makiuga atĩ ũcio mũthũngũ arorete gũkorwo akĩhikia Keziah na ũhiki ũngĩ wa kanitha mweri ũkĩte wa June. Na rĩrĩa Keziah wa Kariuki akinyĩrwo nĩ ndeto icio nĩ atheka mũno na akorwo agĩcierethera makĩria, na mũno agweta marĩtwa marĩa mararia mũhuhu ũcio, akiuga gũtirĩ kũrĩa areka ũhiki. Akorwo akiuga si nimecheka kuna watu tu wananijuanga kuliko vile najijua, mzungu akikuja na kugonjea sijawahi kukuona but nasikia mafans wakisema kuna mtu kama wewe. Na akorwo agĩtag mũhiki ũragĩtwo Wangari akĩmwĩra oke amũtware kũrĩa mũthũngũ ũcio akĩrĩ, na akorwo agĩtheka mũno akĩmwĩra you've made my day. Na andũ nĩ makoretwo magĩgĩtheremia ndeto ciĩgiĩ kĩhiko gĩake, ndigano ciake, ũhiki, relationship, na akauga atĩ kũrĩ andũ marĩa makĩtuaga nĩ nyamenya na moĩ kũmũkĩra, na akorwo akiuga gũtirĩ kũrĩa areka ũhiki and she's living her life to the fullest. Make sure no turn on your notification na wa subscribe. Tuchamanie in our next one.